Nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki iria ihovanĩirie nyũmba ici mwena wa Kaitheri Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na gũtiga aikari na hathara nene kumana na mwaki ũrĩa ũcinĩte nyũmba ciao gũkũ aingĩ ao makĩremwo nĩ gũthara ona kĩ. Aikari maugĩte atĩ mwaki ũyũ ũtumũkĩte kuma nyũmba ĩmwe na igeria rĩao rĩa kũhũrana na mwaki ũyũ nĩ rĩraringire ihiga. Tũthiĩte hathara nene mũno, nyũmba citũ nĩ ciabĩa, indo citũ nĩ twabĩrwo, tũtĩ gwa gũkoma, gũtĩ kũndũ ithuĩ tũngĩkoma. Nginyagia ciana gwitũ na ciana gũkũ cukuru gũtĩ kĩndũ, ciana nĩ ciabĩrwo nginyagia ma uniform, gũtĩ kũndũ ithuĩ tũngĩthiĩ. All of a sudden ngĩthiĩ kuoya gĩtarũrũ nyũmba ĩ, nĩrĩo ngorereirie ndakora gwakwa mwaki ũrĩrĩmbũkĩte nginya mabati igũrũ. Twanjia kuga mbu tũgĩtaga andũ no tũtinahota gũ save kĩndũ ona kĩ. Indo cia mamirioni ma mbeca nĩ irahĩrĩire gũkũ gũkũ nyũmba ici igĩtigwo irĩ o mũhu mũtheri. Ndabũrwo nderwo nyũmba nĩ irabĩa na ndoya maũndũ tarĩ itherũ ndacoka ndoka ndakora kwĩna andũ gũkũ aingĩ na mathima moto na atongoria ma mĩthemba mĩthemba ndakora makĩvoria mwaki. Maugĩte atĩ kwaga kwa ngari ya mwaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene na gũkũ makiuga atĩ nĩ maragire ũteithio. The Department of Disaster Management in Kirinyaga County nĩ yatũ fail mũno tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩa emergency maũndũ amwe ma emergency na ngari ya mwaki yagĩrĩirwo kuma baba wax gũka aba Kĩrũgĩa Boys ĩ na ũgĩũka na ngari ũguo nĩ ndagĩka igĩrĩ ona fire engine ĩtĩnoneka ĩ kĩndũ kĩrĩa kĩabota kuoneka nĩ ndũ nĩ gakari ga gũitĩrĩria maĩ ũguo karori ũguo atĩ rĩu nĩko goka kũboria mwaki koguo nĩko gabĩrwo. Oho no mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gwĩkururia harĩ kũhoria mwaki ũyũ ona thengia wa gũkorwo mita nini kuma harĩa mwaki ũratumũkire kuona atĩ ngari ya mwaki ĩkoretwo ĩrĩ thũku. No rĩu nginya vandũ va gũtũmĩrwo ngari ya mwaki twatũmĩrwo ngari iria ngari ya maĩ koguo ĩtirĩ na pressure koguo mwaki ũravũrwo na gũtirĩ kũndũ ũravora tondũ ngari ya mwaki ĩratuĩka nĩ yathũkire ngari nĩ yoka yes no ĩtiuma ngari ya kũvoria mwaki tondũ gaka nĩ gaploti kanini mũno gũtuĩka no kabĩe na tũcoke tũgerie kũvoria mwaki twĩna ngari ya mwaki arabu mũgũnda ũyũ ũnyitĩte rũĩ koguo na ngari ya mwaki ĩngĩagire nĩ mangĩvũrire maĩ kuma rũĩ mavorie mwaki koguo njuge county government nĩ yatũ let down nĩ yatũ let down. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.